Watho wa mathaa 24 kũrĩ aikari arĩa maikaraga mĩtitũ-inĩ, harũrũka-inĩ na mĩhunguru-inĩ ya kaunti ithathatũ iria ikoretwo na ũici wa mahiũ nĩ ũkinyĩire aikari a Ronge 1 kaunti-inĩ ya Samburu arĩa mambĩtie gũthama. Gũkuhĩ na gĩthaka kĩa Ronge 1 ũracemania na aikari mohete mbĩgĩga ciao magĩthemana na birigiceni ĩrĩa ĩtanyĩte kwambĩrĩrio nĩ maobitha a mbirarũ ya gwethana na aici a mahiũ arĩa makoretwo makĩũraga magana ma andũ na maobitha a ũrangĩri. Kuna mtu ambaye hata saa hizi ako kwa hii boma, mmekutana nao. Wale ambaye mmekutana nao kidogo ni wale ambaye wamekuja kuchukua vitu yao. Kwa hivyo kutoka leo hakuna mtu anaishi Longewan, hakuna mtu anaishi Lolmolok. Atumia marĩ na ciana na indo cia mĩciĩ maroiga maroha thabarĩ matoĩ kũrĩa mekũrĩkĩrĩria magĩthiĩ gwetha ũikaro mwerũ. Sijui mahali anaenda na juu ya serikali na Pokot pamoja. Na sisi unataka na kitu sote, unabeba mtoto mwingine, kuna mimba unatoa, unapika wa nini warani, unalala unakufa, bakata warani unakufa juu ya serikali na Pokot. Na warani sio hakuna makosa, si unapata tu nini? Serikali tu unakuja kupata yeye. Hakuna utapika na mama, mama unakufa. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki arekinyĩtie gũkũ na kũruta watho wa mathaa 24 andũ mehere gũgĩtuĩka ito icio ciamenya nĩ cihotoreirwo nĩ thirikari iretire bamĩrĩ ciao ciikarage nacio mĩhunguru-inĩ nĩguo kũguoyohia thirikari gũtharĩkĩra atumia na ciana. Hakuna tena ndege ambayo sio ya maofisa wetu wa usalama. Hakuna ndege itaruhusiwa kupitia katika sehemu hizi. Ona gũkĩrĩ ũũ aikari amwe nĩmaiguĩte ruo rwa kwĩrwo mathame makiuga marakuithio mũrigo ũtarĩ wao o rĩrĩa thirikari ĩngĩthugunda njĩra ingĩ cia kũhĩtana na aici a mahiũ. Right now we are heading to Suguta. Hatujui ni nini inaendelea huko. Tumetoroka kabisa. Hata unaona ile ka relief yenye Red Cross walikuwa wanatupea. Sasa mtu hata inabidi utoroke, unafungia hapa ndio usiwawe. Hatujui kama tutauliwa baadaye. Hakuna kitu tunafanya saa hizi, ni kutoroka tu. Kama Kindiki ameshindwa na kazi, basi sisi afute hii RDU atuandike sisi warani kazi. Sisi basi tung'ang'ane na hawa kama hao wameshindwa. Vile tunaenda saa hii hatujui mahali tunaenda kutoka saa hii, kwa sababu jana hakuna mwenye alikuwa ameishi jana hapa. Naona hakuna mbuzi yeyote yenye iko hapa, watu wametoroka jana, hatujui mahali iko saa hii, hatujui hata kidogo, hata watoto hatujui mahali iko mpaka saa hii. Kuna watoto hatujui vile umeenda jana, umetorokea msituni. Some children are not even, we don't, we are not aware whether they are alive, wherever they are. People are searching for their children. Kaunti cia Baringo, Laikipia, Samburu, Elgeyo Marakwet, Turkana na West Pokot nĩ gatagatĩ ka iria irutĩirwo watho ũcio. Kindiki akiuga thirikari ĩkũhũthĩra hinya na mĩtaratara mĩerũ kũng'ethanĩra nao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.